Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni ũgwĩtwo Njerũ Thĩga, na rĩu nĩ athiĩte akĩmenyaga maũndũ maingĩ mũno gũkũ Ole kunjuragia kana ambĩrĩria rĩwe no ndakĩmwĩra no nginya tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara, na rĩu ndĩrenda kũmũnyita ũgeni atũgeithie mũndũ wĩ iheo nyingĩ na maũndũ maingĩ, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ he kĩheo akũrehera we mwĩroreri. Kĩheo kĩu nĩ kĩrĩkũ? No gĩkorwo ti kĩheo kĩngĩnyitĩka, no nĩ kĩheo kĩngĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku. Reke tũmũnyite ũgeni acoke atwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ oka gũtũteithia naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na arũgamĩrĩirwo nĩ Diamond Achievers arĩa ngũheaga ũhoro wao na ngakwĩra atĩ nĩo makũnyitaga guoko. Ndũkĩreke mũthenya wa ũmũthĩ tũrie ciũria iria ciothe tũngĩenda cia Diamond Achievers. Njerũ, yes, kwero atĩa? Niĩ ndirĩ ũru, o kawaida yakwa ngara honokete, mũndũ endete Ngai, mũhunjia, ũrogũtuĩka wa mũhunjia ti mũno nĩ kũhonoka tu ngakorwo no ndirĩ pastor, tondũ ha pastor thaa ici ndirĩ pastor, no nĩ hunjagia na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩkĩ kĩngĩ itanauga no mangĩ nĩ ũtũkũmenya, na rĩu niĩ ndũmagwo gũkũ nĩ Diamond Achievers. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ wonaga ndekĩra mbica itũ na yakaiga ũmũthĩ no ndĩtheka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ndendaga gũkorwo ndĩ mũthaki wa thenema mathako ma ngerekano, no rĩu mathako ma ngerekano ndathima rĩ ngona nĩ marande, nĩ ngona ndiraingĩra harĩa batiĩ kũingĩra, nĩ ndambĩrĩirie nĩ ngoragwo rĩngĩ tũmaita maingĩ ngĩtuo magongona ta MC, no nĩ magongona ma kanitha, rĩu ngakora nĩ ndĩrahũthĩka ũguo rĩngĩ ũkaigua nĩ egũtheka no ti kwenda gwakwa, no ũrĩa mũndũ ekoraga nĩekire ũguo, na ndirĩ ndamũgeithia, nĩ ndageithia mwĩroreri tondũ kunyona haha. Wa mbere ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mwĩroreri, wĩ mwega, ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Njerũ Thĩga, ũrĩa wendete Ngai, ũrĩa mũthuri ũrĩa ũkoragwo arĩ wa biacara na mũhunjia. Ndũgĩikare oro hau gũtarĩria igĩrĩ ithatũ nĩgetha Mwathani agĩkũrathime. Amen. Amen. Rĩu niĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno ndakũrire rĩu woka ũkamenyaga tabarĩra nĩ yaku, tondũ twaneka tabarĩra cia wĩini mũno twĩ nawe igĩrĩ ithatũ, na rĩu ĩno ũkĩte nĩ tondũ wa Diamond Achievers. Ngwenda ũtũtarĩrie kĩndũ kĩa mbere, nĩ tondũ wa hihi mũndũ wanyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ rĩa mbere, wambe ũtũtarĩrie Diamond Achievers nĩ a na nĩkĩ mekaga. Thank you. Diamond Achievers nĩ ngurubu ya aini makanyitana na andũ a biacara, ĩkoragwo ĩ ũndũ ũtuĩkaga sponsored, twa sponsor okorwo nĩ mũini aga sponsor nĩ andũ arĩa twĩna wa biacara, kana akorwo nĩ mũndũ wa biacara akarũgamĩrĩrwo rĩngĩ biacara yake nĩ aini, harĩ ũrĩa tũnyitanagia maũndũ mau na tũgagĩteithio na ithuĩ tũgagĩteithĩka, na ndikoragwo na maũndũ maritũ atĩ nĩ ũndũ ũbataraga atĩ gũkorwo atĩ na marũa kumana kuga atĩ nĩgetha ũtuĩke member. Aca nĩ tũrarũgamĩtie by the way kũ-join ta member, no nĩ tondũ wa twendaga members, he namba ya members iria twendaga makĩpungua na members 40, tukiuga mũndũ kwenda kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 5,000, mũndũ kwenda kũtũ-join atuĩke member wa Diamond Achievers, mũini abenefitaga na atĩ wa join tu either akorwo ndũrĩ mũini na nĩ wendaga kũina na ndũrĩ mũini no nĩ ũrigagwo kwambagĩrĩria atĩa mũndũ aine, ona ndũrĩ wandĩka nyĩmbo no wende kũina, ũkajoina 5,000 ũgakora arutani arĩa makũrutaga magakũnacha, ũkahota gũkorwo wĩ mũndũ ũngĩthondeka rwĩmbo na rwendeke. Number 2, no ũkorwo wĩ mũini wĩna nyĩmbo ciaku na no wende kuonio gũthondeka mbeca online, kana kwendagia nyĩmbo ũrĩa twendagia na M-Pesa, tondũ rĩu thikũ ici CD nĩ cithirĩte. Leo itumite icio nicio itũmaga tukona group yo ya Diamond Achievers nigetha tukoranagia mundu ekaga atia mago thikũ ici mundu arikia kuina either wone mbeca kuhitukira Skiza kana kuhitukira nyimbo cia ku promote YouTube-ini kana ki ungikorwo nduhigeire maundu mau
ni ugukorwo wina ihinda iritu muno tondu ni ukumena kuina tondu nduri kundu riu ungithi wendie CD andu marerorera nyimbo ciaku for free mitambo-ini iria ikuo na auga ndugwikira urakora ni ikirirwo riu undu uria mwega muno warikia ku join Diamond Achievers ni wonagio maundu mau mothe ta muini mundu wa biashara ni kuri ndi Diamond Achievers o mwaka ni tuthia maita meri thoko cia nanja tugatwara muini nigetha muini ndagakorwo ari oro muini tu ena meciria mangĩ kaundu kangi angika kegie biashara no ecirie arehage ikuniko cia ringi cia thimu no eciria endagie ringi takitanjuiri cia tumia no ecirie kindu giothe kiria ngienda kwendia riu nitunyi andu matunyitaga guoko magatutwara thi cia nanja matwara Dubai matwara Egypt matwara China kou guothe mathoko mau mothe mundu wa biashara memba witu ndabatara gutinda agithinika ringi tondu okaga tukanyitana thoko iria ciothe twanonio twi tukamu agoka kauga nyinyendaga kwendia kina auga endaga kwendia kina kiu o anyitagwo ni mundu uguo akerwo kiu gikoragwo kuna ino niyo njira na agacoka akawanwo tondu thikũ ici ti kindu giothe ungirehe bururi-ini gitikirike ni thirikari no ukore maundu mangi ura indo ingi urarehe ciga gutwara hatika riu agakorwo na andu maraku advice giki nikio kiaga kurehe giki ndukurehe uguo riu iyo ni Diamond Achievers na ni makiria mogu ingimiambiria kumitaria kuma thaa ici ni nene muno na ku join mundu ahuragwo namba ya thimu 0799 230 870 0799 230 870 ngirikia niguo ndirikuhe yakwa tondu riu wambia kuhurira thaa ici ndi mitambo-ini ndingikioya uguruga moro uguo riu ungihura wabici ri thimu yo ni kuoywo na warikia kuoywo no mitaratara ukuheo yoria ungituika member asante uguo ri nigetha tuikirie ri watwira mundu o wothe no ke na tuike member mundu o wothe na ciringi 5,000 utekumakania wiu kana wiu no 5,000 peke na nigetha tukorwo twina wigiriki ri mbeca ici 5,000 ri mundu abatie kurihia u tondu andu nima satiteno ni mundu no akora ri oguo atumithia hara githora atumithia ri athie geni ndi wa Diamond na ndiraingeria andu kwa Diamond hihi mbeca cia mundu ciure hihi mundu abatie kuriha u nguteire meciria riu ri mundu abatie kuriha namba-ini ya Diamond Achievers na ti namba ya thimu ni pay bill number na nikio wahura thimu wa office yo ndaheana iyo thimu ndakuhe ndubatie gutuma mbeca watuma itingioneka tondu purpose ni ya kuhurwo thimu iria namba iria yoyaga mbeca ni 865760 iyo ni pay bill uthiaga gwa pay bill number ukandika 865760 namba icio ithathatu tu warikia uitagio account number wandikaga ritwa riaku niguo wandika ritwa riaku ukorwo ni Njeru Thiga ngandika Njeru Thiga ndandika uguo kuria wabici automatically machine ni cionaga uyu ni Njeru Thiga ni ari na kwandika uguo ni imenyaga wariha mbeca cia registration thengio mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga na ni njui ni urateithika we uragia ciuria nyingi tondu andu ni makoretwo makijuria ciuria nyingi kiria giothe ungienda kuria uria na namba ya Diamond Achievers na ndukariganirwo ati Njeru Thiga no ari tuhe namba yake tuhomuke nie ngetwa Makombe Pilot Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Thengio mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa mundu gwitwo Njeru Thiga na ngakwira ati turugamirirwo ni andu megwitwo Diamond Achievers na nikio aratuhe ciĩgie Diamond Achievers nigetha we gwiraga ati ni hari na kirigiriro we ugaga winu waku no wonire tari wa tuhu na we ugaga ndungiina ni tondu ni uraigua angangania aini ria githina muno no nyende gukwira ati thaici hena mwihoko na nikio ndirakwira ciuria ciothe urie kwa Diamond Achievers Njeru Thiga haha na ndenda kumuria kiuria kingi Njeru Thiga kiumia githiru muthenya wa keri twari haha na ugitwira uhoro wa app werire andu haha maigire thini wa ma download app yo ni ugwendaga uturirikanie uhoro wayo nigetha utwire ikinyite ha good
Diamond Achievers otogugugite maundu ni tuteithagia andu guthondeka mbeca online handu ha mundu ikare nyumba oro uguo kana mundu ature na thimu smartphone na ringi nduramenya uri ungihota gwika na ringi wira thimu no ringi nduri wira riu mundu okaga kuria gwitu tukamwira wina thimu no wiyandike wina smartphone twambirie na kuonia andu uroro wigie kwendagia nyimbo indo Facebook-ini uguo kumoteithia kwendia indo YouTube-ini maundu mau mothe tukimateithia na tukonagia anake na iritu ona kana mundu kwenda ringi ya ofisi no ringi ni akorwo na time ya go chat tukiambia kumonia guthondeka mbeca no riu ni tukite na mutambo ucio urabatara ro ku download wa download thimu-ini yaku ri wayuria maritwa maku ri system igakumenya kuria wabici ni yoneka kila kitu ni woneka ni wayuria hau warike kuyuria maritwa maku ukaingira thini wa mutaratara uririhagwo ni uririhagwo ni kambuni hindi ciothe wi mutambo-ini ucio ni mutambo turathondeka na turabatara andu 100 tu 100 andu acio 100 marikia kuyura ni ririhagia ku join tondu thaici no guo turaingira for free nigetha tuone andu 100 aria mekwambia gutwarithia mutambo ucio kuma hau ni ririhagia kuingira tondu ungikiingira handu ririhagwo oro oko tukubanga wiki kana mweri ni urihagwo no gutire ngarama wathire ni ririhagia no aria maraingira for now actually no ko he kindu kirarihwo no gacigita 500 uguo no ni ririhagia kuingira thaici mundu wothe ni free kana wi member kana nduri member wa Diamond kana urajirorera wiku thaici wari kuingira hau ni free no ungienda gwikira kindu oro giothe tondu ni mundu ni ariukaga hau akira ringi kuga kaundu kana ringi tondu mutambo ucio ni ra promote aini muno tondu rekira nyimbo ciaku hau ukaci upload hau mundu no acirorere ari oro kuri ari nginya the cia nanja no nigetho wikire hau rwimbo rwaku promote ori ni urariha hindi niguo ririhaga kindu na mitaratara na maundu maingi mayo ni kindu kinene muno nigetho menye uri uririhagwo ri urabatara kuhura thimu wabici na nigio ndaheana thimu iyo 0799 230 870 0799 230 870 Diamond Achievers ni urihaga niguo ni rihagwo 5,000 ku join as a member Best of Me app wa download ni free riri uri batara kurihagwo ikurihagwo ati ukorwo ni urenda kurihagwo niyo hindi yo niguo ura uka join na ni ku join kwa mbere gwiciria no nga 1,000 na 500 hindi yo niguo ikarihia ako ni ukwenda kurihagwo niyo no kondu kwenda kurihagwo ri no join wiroragire maundu maria turekera hu thene machi YouTube na maundu mothe maitu oro uguo for free gutari kindu kurihio he muini uratwirorera muini ucio na ndere ya record no ni araiga ena kiheo na ena nyimbo andikite no akarigo eguthie ona korwo ona studio ri ndariri hihi nginya na mbeca cia kurekodi muini ucio ni muteithagia muini ta ucio muno na njuge atiriri ungikorwo na mundu one ni gucokia kiu no njuge undu itakoretwo ngigweta tutikoragwo Diamond Achievers ati no getha ithui wenyewe twigune riu ni tukuheanaga kanya ga kurecord andu aria matare no hoti for free ona gutiri ndubatara ku join ta member andu aria able different ura tumetaga andu aria muringi mundu na mawathe andu aria me mawathe mundu ringi ndonaga no ni muini mundu ndehota guthie no ni muini mundu ringi o uria ui ati mundu ari na wathe fulani ucio ndarihaga onaki Diamond Achievers ikoragwo ina party mune njugire ni sponsored na kuri andu aria moka makarihira andu acio makauga nyamu yo andu acio mathi maine for free na nikio o wiki ni tuheaga kanya ga kurecord mundu umwe gutari kindu ekurihio andu acio ringi mari na mawathe na koguo ri hena mundu ngi nake twaje tari tukoretwo na offer by the way angikorwo wi hau na no wende kurecord thaici kwina undu nyamu ni ina mundu sponsorite ati uroka tu na 1,000 na 700 wale kodi na 1,000 na 700 ri no ni aria members wale kodi na 1,700
ugacoka ukonio rwimbo rũrĩa ũkũrwĩka ukonio kũrwendia mũno tarĩ CD waruta ugacoka ukonio rwimbo rũrĩa rũma video ũrĩa ũgwĩka nĩgetha rũingĩ online gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũraruta na njoke njuge gũtirĩ mbeca twĩtagia o mweri mũndũ ajoin Diamond ndũcokaga gwĩtia atĩ mbeca kũrĩ kĩndũ ũrĩrĩhagĩra ni once koguo ti ati ni biashara iho ati ya guthondeka biashara na koguo agikorwo wi hau otoguo ndauga no kuhura thimu wabici na ndaya na namba ringi 0799 230 870 namba yo ni kwamukirwo wega 0799 230 870 na no korwo wi hau na kiu nikio kiheo giaku kiria kingi kuruta theini wa haria uri na ringi wahota gutora Biblia yugite iyo niyo taranda yaku ndukamikomere ukira aria na Diamond unakorwo nduri onaki hura thimu ku umere ni hana gutiri mundu uitagio nja Diamond to ni kuri ginya hindi gukaga mundu ikarihwo kira kitu ati mundu arabatara members makarihirwo na mundu arihirwo members yothe ndurabatara kuriha ginya mbeca cia membership kwi hindi gukinyaga uguo so oria mundu weikara ro ha tondu hindi ria gugukinya hindi ni marihirwo no turi ukahana tuge riu gutirarihwo naki na ni kuri hindi mbeca icio ciokagirirwo riu turarihia 5,000 no tikuga gukurihio 5,000 ni kuratuika mbeca icio no ciongererwo na ciongererwo itiongaga taru kwarihagio 200 ku join 200 igithi ciongereirwo riu ni 5,000 riu ingituika 10,000 ri mwiroreri ingituika 10,000 ori oro hau koguo ni wega ukihura thimu na kujoin as a member wambie ku benefit. Thegio mwiroreri bi urathi na mbere gutwirorera thini wa tabarira no ya gukenga nikyo ni urateithika no kamenya he kaundu taroi na ni wamenya ukaiga ati wini-ini wakwa ndigukua ngoro ringi ni tondu ni ndona hena gaceneni na nikyo uraheo na mbeo ya Diamond Achievers na ona gumicokero ringi ni 0799230870 wahura na mbeo ni ukwamukirwo na ciuri iria ciothe ungienda kuria no urie wenda guthie office ni uguthie office tuhumuke ni tugucokereria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Cia mwanya urathi na mbere gutwirorera twaingira riu ikereka-ini ria mwisho nigetha ngoro ngirekereria mundu gitwenjeru thiga agicoke mawira-ini make no itana murekereria ndingiaga kiuria kimwe ingimuria na onake ndangiaga kaundu karia angitiriha nako tabarira yo muthi njeru thiga kaundu ndeciria ngurie ni tondu kuri mundu hihi wokire akiregister Diamond Achievers agicoka agithie mundu ucio mutimuonaga na ndahuraga thimu ndaigaga arenda atia mundu tocio tondu ni njui gutiagite umwe kana eriri mundu tocio ngimwira abati gwika atia. A good question. Agikorwo no wa register wa register once nduriganagira unagikorwo wa register ugicoka ugithie wi member ndubataraga kuriha mbeca ingi ati nigetha join acha tondu system ni onanagia tondu nginya kuna gwitu ingi hang wa Safaricom ikuo ati no gwikirwo ikiragwo namba yaku ya thimu ria wa register nayo ukoneka ati ni wa register na nduri kindu witagio ukaga tondu kanya keho no gukaga uinite studio iria cikoragwo ku ciothe ni cia member ukaga ukaina studio ya wenda na uinaga kuringana na uhoti waku na nikyo ndauga thaisi kwina offer neguo akorwo wi member thaisi kurarihio nyimbo icio irarihio guo nigetha ciikirwo app ini no ya Best of Me nikyo irarihio 1,700 rwimbo that is free ni ta tuhuto no producer turariha na okorwo ni video urarihoro 2,700 wari ha mbeca icio we urumbo rwaku woerwo onokorwo uinite na kou na wi member na withiete ringi ukainira kundu kungi ukurehio ro video rwimbo rwaku nigetha ruhurwo mbica na 2,700 rwarikia kuhurwo mbica icio video rwikirwo app-ini na nduri kindu kingi ukuigwa ugitio ni Diamond Achievers choke njire mundu atiriri ni wega kwaga gukomera kiheo giaku hindi ria
muheani wa iheo akuhete kiheo ugacoka nake guteithia wa gutwarithia kiheo kiu na mbere niwe Diamond Achievers hindi ria ari haha tondu matuko ni nguririri tiga kugo geka rucio rutikinyaga wega ni gwika umuthi na gutwitua thaici na koroti thaici ni thaici leu ri namba iyo ya thimu ri ngukuhea iyo na nguhea yakwa ni 07 99 230 870 0799 230 870 etikira kuoya namba ino yakwa ya thimu pia iyo no uige wiya ni ndo wa matuko mali to no uhure njage kuoya ringi ndi handu ta haha 0725 322 726 0725 322 726 iyo niyo namba yako ya thimu ukwenda njuge atio riu ndio lungi kwenda uge riu no gukimendithĩria magie na muthenya mwega muge na muthenya mwega ura wina birthday age na birthday njega ura wina thiguku age na thiguku njega kirathimo kia Ngai mwene ija wothe kiroikana na ijui na ngoro cianyu na ciana cianyu na migunda yanyu na mahiũ manyu mbũri cianyu thugu ciothe cianyu Ngai na atio ngi Ngai witũ aro mũrathima mu nginya mbuku sina mbeca mũno reke ngũre ori tũrĩkĩaria thank you next week uria gukuringi no ngũkoro ringi yes kana hi mundu ungi uria ungitumwo ni Diamond Achievers no tutume mundu no tukwaria uhoro uyu nginya tucoke turie atiriri ndeto icio ciothe twaria no kwenda kuhonoka thank you wiroreri ni twakene tondu uguo watwirorera riu ni hinda ria kweherera mundu ugwitwo DJ Afro nake akorwo akiingira mitambo-ini na handũ-inĩ ha Sunpark Mukenya na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri na kwendithĩria ugie na wiroreri mwega ni tugacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ngetwo Makũmbĩ Pilot bye bye tuonane rũciũ kabisa Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.